Mweri ũmwe tu thutha wa arutwo ana kũragwo mwena wa Kapedo kaunti-inĩ ya Baringo, mũthenya wa ira mũndũ ũmwe nĩaroragirwo kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ũici wa mahiũ. Kulikuwa na hali Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya, birigiceni ya kũrehe thayũ mwena ũcio nĩ yambĩkĩtwo kũrĩa maabitha a GSU na mbirarũ maratwarirwo kũng'ethanĩra na aici aya a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia andũ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mzozo kati ya mpaka kati ya Tiaty Tiaty constituency na ile Turkana East, na kumekuwa na utovu wa usalama katika sehemu hiyo kwa muda, na tumeweka maofisa wetu wa usalama hapo, kuna GSU hapo, hata kuna jeshi iko hapo. Natembeya nĩareganĩte na riboti atĩ thukuru ya Kapedo nĩĩratharĩkĩirwo mũthenya wa ira, akiuga arutwo matirĩ ũgwati-inĩ na mathomo nĩmegũkorwo magĩthiĩ na mbere. Vizuri, na hakuna mwalimu ama mtoto ambaye ametishiwa maisha yake kwa sasa. Hamna, hamna hata kidogo. Of course kule kitambo kulikuwa na shule ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu jamaa wanakuja wanavamia area, alafu wanakaa pale, wale ambao walikuwa wanakaa pale wanahama, alafu napata inakama ni mahame kidogo. Kũrĩ na mũhuhu ũgũthiaga na mbere atĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ ĩgũthũkĩtio mwena ũcio, ũndũ ũrĩa Natembeya areganĩte naguo. Generally, unajua sehemu hizo, bila nasema mambo ya coordination of security inakuwa challenge kwa sababu ya terrain ni mbaya na pia communication. Mara nyingi mawasiliano sio mazuri. So hata mimi naongea na regional commissioner na county commissioner ni kama tu hatuelewani vizuri kwa sababu network sio nzuri. Yeah, hiyo sehemu itabidi mtembee huko muone vile kuna kaa. Nĩ gũkoretwo na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda mwena ũyũ wa Kapedo na ya ica ikuhĩ, arĩ ya tarĩki 19 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku rĩrĩa arutwo ana maroragirwo, tharĩkĩra ĩngĩ ĩrĩa mweri wa mwambĩrĩrio mwaka mũhĩtũku ĩrĩa andũ ana makuire na angĩ 14 gũtigwo na nguraro njũru, na tharĩkĩra ya mwaka wa 2014 ĩrĩa maabitha GSU 21 makuire hamwe na tharĩkĩra ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.